Kuma rĩrĩa homa ya corona yaingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ, mĩhang'o ya ũhũri wa biacara honge-inĩ itiganĩte ũkoretwo ũthararĩte na njĩra nene, na kũrĩa onjoria makoretwo magĩkaya nĩ ũndũ wa kwaga agũri. Na kũrũmĩrĩra thĩna ũyũ, thirikari nene hamwe na thirikari cia matũra ikoretwo ikĩoya makinya matiganĩte nĩguo gũtigĩrĩra onjoria ndũnathinĩkana, no ĩndĩ onjoria kuma mwena wa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia no gũkaya marakaya nĩ ũndũ wa kĩrĩa maugĩte nĩ kũhahithio nĩ thirikari ya kaunti ĩno. Gũtirĩ wĩra tũraruta, athuri matirĩ wĩra, arĩa marutaga mĩkawa-inĩ matirĩ wĩra, koguo nĩ kuonania ithuĩ tũtirĩ na wĩki tũrĩ aikari kana mahacora ma Laikipia. Ihinda rĩũkĩte rĩa andũ gũtindaga magĩcongoirana, thĩna ũcio ũgacokererio kũrĩ ithuĩ, na ithuĩ tũbata witũ nĩ nda twambe tũhũne, tondũ ona gĩthomithia tũtiragĩthomithia ciana irĩ mũciĩ. Ũmenye wakorwo nĩ irarĩ ya ciringi 200 rĩu irarĩ mana ma 50 na ndirĩ. Onjoria aya na arĩa marĩtie thutha wa kũgĩa mũcemanio mũnini wa arũgamĩrĩri a biacara itiganĩte maugĩte makoretwo makĩheo marũa ma kũmathamathia igoti-inĩ nĩ ũndũ wa gũcerithĩria marĩhi ma biacara ciao, ndeto ĩrĩa mokereire na njĩra nene, makiuga matingĩahotire kũrĩha mbeca ici ihinda rĩrĩa mahetwo, kuona ona nĩ ũteithio makoretwo makĩenda kuma kũrĩ thirikari. Nĩ ihoru twĩnarĩo tondũ tũkoretwo tũkĩruta wĩra na tũgakorwo tũkĩrutĩra wĩra license, tũkĩrutĩra wĩra kioski-inĩ, na mahinda marĩa kioski ireherio atĩ nĩ harathondekwo bara kana nĩ harekwo ũndũ ũngĩ, hatirĩ na replacement. Container tũrerirwo ndĩrĩ na replacement, na mũndũ ũcio rĩ, handũ hau nĩho arutaga kĩndũ gĩa kũrĩa, handũ hau nĩho ũteithio wake ũrauma. Andũ acio rĩ mekũrora kũ? Tondũ ona wathiĩ biacara-inĩ kũrĩa license-inĩ ciĩ goro mũno, bodi mũndũ araheo bodi ya 2,000 na mũndũ ũcio na nĩ irio maramũheaga the other day. Angĩkorwo mũndũ nĩ iria araheagwo rĩ, bodi ya 2,000 nĩ ekũhota kũrĩha. Onjoria aya marenda thirikari ya kaunti ĩno ĩtĩkĩre gũtabarĩra mũbango mwerũ wa kũmahũra njeki ithenya-inĩ rĩa kũmahahithia rĩrĩ naguo mũrimũ wa COVID-19 ũrorete gũthinĩkania biacara ciao. Na nĩ tũronire nĩ maramũhetũkĩirie mbeca cia emergency 138 million, na tũtirĩ tũraona ũrĩire. Gavana mwegekaga ũguo ĩ, ũgeta leadership ta ĩno ũkamera tondũ nĩ cia COVID, ti cia development na ti cia barari, kwanyu sector ya hũka nĩkĩ kĩna thĩna, sector ya thoko nĩkĩ kĩna thĩna, mũgateithania nao nĩgetha andũ arĩa mena thĩna nĩ ũndũ wa COVID makinyĩrwo nĩ mbeca icio. No kĩrĩa twetereire rĩ nĩ kũigua kĩraunji safari rarĩ, nĩcio twetereire kũigua safari rarĩ, na ndege na haha Nyandarua nĩ magathiĩ kũraunji helicopter na maũndũ mangĩ ta macio nĩmo twetereire. No gweterera irio na maski through atongoria aya rĩ, ithuĩ tũtireterera, no nĩ tũrakiuga atĩrĩrĩ we shall revisit. Ihinda-inĩ o rĩu onjoria aya marauga nĩ marakungio arĩ ũrũgamĩrĩri wa biacara ĩno, rĩu makĩenda waragania ũkorwo ũgĩthamaka nĩguo gũtigĩrĩra mĩhang'o ya wendia gũkũ nĩ yathiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire, na ningĩ gũtigĩrĩra gũtinakorwo na ngucanio cia ũtongoria. Okorwo nĩ mũndũ ũraruta wĩra kioski-inĩ nĩ atiganwo nake nginya COVID-19 ĩcoke thutha witũ, yacoka thutha witũ tũikare thĩ, okorwo nĩ tũrabatara kũreorganize taũni ĩno ũrĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩhana. Nake mũjumbe wa gũkũ ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ mbunge-inĩ ya kaunti ya Laikipia Joseph Kĩgũrũ augĩte makaya maya ma onjoria nĩ mabatiĩ gũthikĩrĩrio nĩguo gũtirĩrĩra biacara ciao ithenya-inĩ rĩa kũmahahithia. Tuge wega nĩ twarĩtie na andũ a revenue, tukaria na waziri wa finance, na tukerana ihinda rĩrĩ rĩa COVID ti ihinda rĩa gũka kwanjĩria gũcharĩnjia andũ na kwĩra andũ marĩhe magoti mataramenyete kũrĩha. Kwoguo tweterere COVID ĩcoke thutha, tuikare thĩ, togwe chairman wa bodaboda uga rũciũ mũtumia ũcio aga mũtu arokaga gwakwa, na tondũ ndikwenda maũndũ macio tũtirĩ tũrahota kũhe andũ arĩa mahinyĩrĩkĩte irio, tucoke tuongerere athĩni angĩ, mũndũ ũrathiĩ akerutĩra wĩra. Na tondũ gũtiramenyeka homa ya corona ĩgakorwo ĩgĩthira rĩ gũkũ bũrũri-inĩ, nĩkĩo onjoria aya maraikia mateta kũrĩ thirikari ya kaunti ĩno ĩkorwo ĩkĩmaigua kuona nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte na njĩra nene. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma gũkũ Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, nĩ naniĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.